Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwambo atomwe 12 hatire watinirie kana soke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba atere yaohirwo na minyororo ina moko na maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Sebedi aregithirio mutwe na ruhiu rwa njora ni munene Herode momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Yohana wa Sebedi arugirwo na nyungu atwireire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Aridara mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba tomagukua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akiuragwo na maiga momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathayo akorirwo ni thigari agithoma watho wa igongona akiuragwo na itimũ momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Jakubu wa Rufayo ahorirwo na maiga arega gukua narua agithecwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba
ahũrirwo mũtwe wake na ithanwa. Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo, atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩrĩa tũrahoya nĩ tũkoragwo na ũkuruhanu wa wendo na Ngai igũrũ na thĩ. Niĩ no coro ngũhuha wa kũigua aũigue, na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, Jehova teithia andũ aku na ũmahe roho wa gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church na ũrĩa ũtongoragio nĩ Archbishop John Githiri maragwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 3 January mwaka wa 2025. Ndeteria mũthuri waku muoyo tondũ nĩguo nguĩte. Ndeteria mũtumia waku muoyo tondũ nĩguo nguĩte. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndaregana na roho wa gĩkuũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o gatano ka mbere ka o mweri rĩgatabanĩrio kũrĩa Mother Church Ngomongo Maroroi Center. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twagũthaitha twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ gĩkũrĩ andũ othe maruo-inĩ, gĩkũrĩ andũ othe mathĩna-inĩ. Tutongoretio ni Archbishop John Githiri turike thĩinĩ wa mahoya tukihoera ciana citũ. Ugai nĩ twaregana ciana citũ. Ciana citũ ikĩrutĩka magongona na ciana citũ ciguoko-inĩ kwa Ngai. Ciana citũ itikũra ciacoka mathukuru na itigũkuĩra mathukuru-inĩ macio marĩ. Twatigithũkania ciana citũ na ikuũ cia mĩthemba yothe kuma rĩu nginya mũico wa mahinda. Mĩoyo ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte ĩno nĩ twarega nayo. Twakararia magongona mothe mahoi mĩhianano. Na mwaka wa 2025 mibango ĩrĩa yothe mũbangĩte nĩ ndabangũra. Tũmarathime. Njĩtĩkĩria ndathime ciana ici na maguta matheru marĩa matuangaga macoki mothe ma ndaimono. Maguta maya Mwathani reke makũgocithie. Ndametĩria ũgitĩri no timo mangĩrũgama ithenya-inĩ rĩa thakame ya Gatũrũme. Nĩmo matuangaga na magathũkangia wĩra wothe wa ndamathia. Ciana ici ikĩgerera magongona-inĩ matoĩ hinya wa maguta ũgatuanga kĩgongona kĩu. Ciana ici ciĩ mathukuru-inĩ marĩa matoĩ mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ĩrĩkũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa ũkagitagĩra ciana ici gĩkuũ-inĩ kĩa mwaki na gĩkuũ-inĩ kĩa mĩtino ya barabara, gĩkuũ-inĩ kĩa ndwari itaramenyeka, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na oroho tumeterie kava ĩrĩa yumanaga na kũrĩ Jehova Mwene Hinya Wothe makĩharĩrĩria gũcoka gwata ona arĩa maraingĩra kĩrathi gĩa form 1. Igongona rĩrĩ rĩtĩkĩre Ngai. Ndahoya ũthererie moko maya makwa na thakame theru ya Gatũrũme. Kĩrĩa ngũrathima ũrathime. Nĩ thengio nĩ kũrekererio thĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Njĩtĩkĩria nyamũre ciana ici na ndĩcirathime na ndĩcitigithũkanie na mbara ciothe Mũrungu ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ririkana nĩ tarĩki 3 January mwaka wa 2025 kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro itũra rĩa Ngomongo. Ndũkanatĩre na Ngai arokũrathima. Amen.
31st December mwaka wa 2024. Happy New Year! Farafara ciothe ikarora kuria Mother Church itura ria Gomogo tukinyitana hamwe nawe igongona-ini ria kurugia mwaka niyo overnight kesha tukiagarara mwaka muthenya wa umuthi na andu aingi moigaga kurugia mwaka gutagarara mwaka we o uria uga menya ni maandiko. Igongona riri rigakorwo riri ria anointing service na rigatongorio ni Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV handu hothe thi ya Roma. Gutama twamathiriria hinya mweru matikaingira ogo-ini kana oraguri-ini kungikagia mundu uramorota kana mohe giki ni kigongona githeru kia matu-ini gitingirumika na gitingioroteka thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Inyuothe muri anyiti ogeni kuria tugakorwo tugithathaia na kumugosha Ngai mbele zako turathimwo na maguta matheru tukiingira mwaka mweru. Jehova Ngai toria turaga muoyo kuma riku-ini wa ngoro citu ni twamukira igongona riri twambararia maguta maya na kuri we na twamatheria na twamamura na thakame theru ya gaturume reke matuike uteithio miikarire-ini itu na matuike uteithio muturire-ini witu matuike uteithio igongona-ini citu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Turatherwo uhoro wa mwaka uria uroka Giotorania twarana nanie mwaka-ini uyu wothe na mahinda maria meguka. Oroho makiria twihurira na kiugo kia Ngai mutura moyo. Indo irio hetwo ni Ngai itigatuike cia gutegana. Mwathani arogocwo. Matharaita mario hetwo ni Ngai matigatuike ma gutegana kana makwarira andu waku tondu wina level, tondu wina scale. Hekalu ina riri wa Ngai ni guthahio mutiuge na hinya. Mwathani arogocwo. Hekalu ina utugi wa Ngai ni guthahio. Hekalu ina nginya utonga munene muno wa Ngai ni guthahio. Ririkana ni tariki 31 mweri wa Disemba kuria Theophilus Church Njathaini Gomogo Marurui Center kwambiria thaa 1 cia hwaini. Ni ugoka turathimo hamwe. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina riri wa Ngai witu ngakena ni kumenya guku muhuro uyu wa riua twikuo kwa mahinda manyinyi no twaturia uthingu no theru mahinda maria maingi tugaturania na Jesu witu muro wa Ngai uria wi iguru muno. Mwathani arogocwo. Njitagwo Bishop John Githiri na turatungata nawe thiini wa tungata-ini wa mahoya ma hwaini na tugetikia Ngai witu ari hamwe na ithui. Bwana asifiwe sana. We karibu sana aria mari miena ina yumaga ruhuho thiini wa bururi wa Kenya. Mwe karibu sana aria mari mabũrũri ma nanja mabũrũri matiganite. Ngai witu amurathime na mwike wega.
Mutikae gwĩtigĩra na mutikae kũmaka, mutikae kũigua mwĩna thĩna, iguai mũiganĩtwo nĩ wega no tugi wa Ngai. Mutikae kũigua mwĩna ruo ruondo, iguai mwĩna thayũ na mũiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Thĩno ndĩrĩ hĩndĩ ĩgũtũtigithĩria, thĩno ndĩrĩ hĩndĩ ĩkũreka tũikare na thayũ, tondũ ĩtĩaga nĩ tondũ nĩ yakinyire kwayo ĩhana mwĩrĩ ũyũ. No roho wa Ngai ndarĩkĩtie wĩra, wona arĩkia wĩra no kũgĩra kũgera atheru nĩgetha tũkĩinũke. Bwana asifiwe sana. Ngwenda tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ ithuothe o harĩ ũrĩ, na ũigue ũiganĩire, na ũigue wĩna thayũ, na ũigue wĩna gĩkeno, na ũigue wĩnyihĩirie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tũheo rwĩmbo, na tũheo rwĩmbo nũ ũtangĩigua kĩeha no tangĩrĩra mũno, na nĩ rũgwĩkĩrwo TV-inĩ, rwĩkĩrwo YouTube-inĩ, na nĩgetha tũhote kũingĩra mahoya-inĩ, twĩneane moko-inĩ ma Ngai, twarĩrie Ngai o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Nĩ harĩ ũndũ ingĩenda gũkũhe hanini. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩthara nduma-inĩ ndumanu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩthara nduma-inĩ ndumanu, na nĩ kiugo kĩhũthũ no nĩ kiugo kĩritũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo o mũndũ nĩ ethare, wĩre Ngai agũthare, wĩre Ngai akũhithe, tondũ nĩ ihinda rĩa gwĩthara nduma-inĩ ndumanu. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩa kwĩima, nĩ ihinda rĩa kwĩyaga, na nĩ ihinda rĩa gũkinyio nĩ Ngai rĩa kũnyarara nginya mĩthenya ĩrĩa twaciarirwo. Ayubu akĩũrũthĩrĩria ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu, akĩnyarara mũthenya ũrĩa aciarirwo, akĩũruma na akĩũthũra. Hau kĩanda-inĩ tandĩka into bracket ciugo icio ndakwĩra, na wandĩke date ya ũmũthĩ, na wandĩke mathaa. Rekei tũheo rwĩmbo nĩgetha twĩtware mbere ya Ngai.
akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩ ũkanyona. Mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake. Akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga Mwathani waku waiyũkia na Saitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage. Tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, twagũtĩĩa mũno na twakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ ũnene waku na wĩhokeku waku. Tũtherie tũrĩ athuri a kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, ona tũrĩ athuri a kĩgongona gĩa Theophilus Church na arĩa othe moimĩranĩtie ngoro nawe. Theria atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ hwaĩ-inĩ ũyũ. Igua tha na ũringwo nĩ tha cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana. Ruo nĩ rũingĩ na mathĩna nĩ maingĩ mũthĩnjĩri mwega. Nduma nĩ nene Ngai wakwa Mwathani wakwa, no we nĩwe ũtheri wa thĩ. We nĩwe twĩhokete na nĩwe ũgũtũtigithũkania na nduma ĩno. Ruo nĩ rũingĩ, no we nĩwe ũgũtũtigithũkania na ruo rũrũ Ngai wa igũrũ. Magerio na mathĩna nĩ maingĩ, no we Jesũ ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũhotani. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũhotani waku. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Mĩnyamaro nĩ mĩingĩ, ona maruo no maingĩ marĩa merekeire kũrekererio thĩ. No nĩ njũĩ we nĩwe Ngai wa Ayubu, Ngai wakwa Mwathani wakwa ndwĩtũtiganĩria ona mĩnyamaro yarekererio. Mathĩna nĩ mekũhingũrĩrwo ma mĩthemba mĩingĩ, maruo nĩ mekũhingũrĩrwo ma mĩthemba mĩingĩ. Ngai wakwa thara andũ arĩa marĩ aku, ũtũthare na ũtuonekanĩre ũthamaki-inĩ waku. Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, tweiga moko-inĩ maku Ngai. Jehova, we nĩwe twĩrirĩirie mũno, na we nĩwe tũgũtwarana nawe, na we nĩwe tũgũtũũra tumbũrĩte. Eheria meciria mathũku thĩinĩ witũ, eheria ũhoro wa itherũ ngoro-inĩ citũ Jehova, nĩgetha ũmenyithie na ũguũrĩrie andũ aku ũrĩa thĩ ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani,
Jesu kigongona kiama wireithirie kanitha waku ni tondu watha ciaku Ngai turiithia riwe no tumenyerere no tugitire. Isiraeli ria tongoragio ni itu riria kwagia thina, ithuĩ twĩrirĩirie gũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ithuĩ twĩrirĩirie gũtongorio nĩ Roho Tatu Mũtheru, nĩ tondũ nĩ tũrabatara kĩndũ gĩa gũtũtongoria, na tũtangĩtongorio nĩ Roho Mũtheru nĩ tũkũhĩtia njĩra na nĩ tũkũũranwo na ũthamaki wa gũtũũra. No Roho Mũtheru wa Ngai ĩtĩkĩra gũtũtongoria na wĩtĩkĩre gũtũrĩithia na gũtũmenyerera. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩama, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, kĩgongona kĩa matu-inĩ, menyerera andũ aku. Tũmenyerere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũmenyerere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twĩiga moko-inĩ maku kwa inyuĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, na tũnyitanĩire na andũ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja mathaa matiganĩte. Ngai wakwa Mwathani wakwa na mĩthenya ĩtiganĩte, no nĩ twahoya wĩtĩkĩre tũtongorio nĩ Roho waku Mũtheru. Nduma-inĩ ndumanu, ũru-inĩ mũingĩ, reke tũtongorio nĩ Roho waku Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku arĩ othe maragũtungata na mana Roho. Ndaneana ndungata yaku Rachel Wangari moko-inĩ maku, ndamũhitha guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha. Reke atongorio nĩ Roho waku Mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Jehova mũhithie arĩ we ndakae gũkinyĩrĩka nĩ thũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩoneki kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake, nĩ wega nĩ tondũ gũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake. Mũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere. Menyerera na ũhithe mũno mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũrĩ tha nĩ tondũ wa tha ciaku na ũnene waku. Ndũkareke tũkinyĩrĩke nĩ moko ma andũ arĩa mageraga ngero, ndũkareke tuonekane nĩ andũ arĩa monuhaga na andũ arĩa mambũraga hema cia andũ ihinda rĩtarĩ ikinyu. Twaria kũhithwo nĩwe nĩ tũgũkwĩhoka mũno. Jesu ndũkareke tũthirĩre nduma-inĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo, ũgwati-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo, na ndũkareke andũ aku mathirĩre ũgwati-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo, ona nduma-inĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo. Ti andũ aingĩ marataũkwo na mataũkĩtwo ũhoro wa gũka kwa Mwathani, no Jesu tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo nĩgetha tũtaũkwo ũhoro waku kũgĩra kanitha. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, twĩ moko-inĩ maku mwene thayũ, mwene hinya. No ruo na mathĩna Jehova twehererie no tũthare. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ handũ gĩtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake, na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Twĩtigithũkanĩtie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Ũhotani ũrĩa ũhotanaga naguo mbara-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũhotana na njĩra ĩyo. Hinya ũrĩa ũkoragwo naguo gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩa na hinya ta ũcio. Ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ ciaku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Jehova tũririkane no tũhotanĩre. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa metanĩtio na kĩgongona gĩkĩ. Ndeganĩte na roho wa premature death, ngaregana na roho wa wonje, ngaregana na roho wa mĩtino ya barabara, ona ngaregana na roho wa mĩtino ya mĩthemba yothe. Ngamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai wa igũrũ, nĩgetha ũmatungate arĩ we no mamenyerere. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga, ũtugi na ũguũrio nĩwe ũheanaga, na we nĩwe ũguũragĩria andũ aku maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. We nĩwe ũguũragĩria andũ aku maũndũ marĩa marathugundĩrwo kusimu gwa Saitani. Nĩ thengio nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũhithaga mũndũ waku ndundu. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũnene wa nene. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũmenyete nĩwe tumbũrĩte na tũkoiga wĩ Mwathani, na tũtuĩte matua mega na marũmu tũkoiga tũtikũinamĩrĩra Ngai ĩngĩ tiga we. Icio ingĩ ciothe nĩ ngai cia mĩhianano, citiiguaga na itiĩciragia, na harĩa ciaigirwo nĩ ene cio itithamaga,
no we Ngai kigongona kiama ni uthia gikiro na gikiro kiria kingi we wi Ngai wikaga maundu ma kugegania Ngai cia mihianano no ithamirwo nacio no we wi kundu guothe na niwe mwene thi niwe mwene uhoti niwe mwene hinya nikio twakuinamirira Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno na tuiga wi mutheru na wi muteku ndehitha hariwe Ngai kigongona kia matuini ndahitha kigongona giki moko-ini maku ndahitha athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi moko-ini maku marithie umatungate na umamenyerere turithie maundu-ini mothe no tutungate no tumenyerere na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen.
We Jehova Jire ikara nani nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ ndungata ya Ngai Reverend Rachel Wangari, na rekei Ngai aikare na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani, na nĩ watinda na thayũ wa Ngai. Ithuĩ nĩ twatinda wega, na nĩ twatinda tũmenyereirwo nĩ Mwathani, na hinya wa Ngai witũ wakorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Mwathani arogocwo. Nĩ tũthomete maũndũ maigana ũna na tũkamamenya na tũkamataũkwo, na tũkera Ngai nĩ thengiũ, ona gũtuĩka no kũrĩ maragirio gũthikĩrĩria maũndũ. Angĩ nĩ Perigamo yao, angĩ nĩ Thuatira, angĩ nĩ athuri ao, nĩ aciari ao. No ndũkaigue wĩna thĩna hau ũiguĩte rĩ, no hagũkinyie igũrũ, na no hatũme ũkona Ngai. Na ndũgathaithe mũndũ atĩ atinde ũkĩmũthaitha reke njigue tu. Ihinda nĩ ikinyu rĩa kwaga gũthaitha ndaimono o ũrĩa tariĩ na ũrĩa hana. Bwana asifiwe sana. Na ihinda nĩ ikinyu rĩa kwaga gwĩtigĩra mũndũ etuire matua make. Na ihinda nĩ ikinyu rĩa mũndũ emathĩrie Ngai, rĩa mũndũ ecarĩrie muoyo wa tene na tene. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na mũhunjia wanyu, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na pastor wanyu, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na athuri mahota gũtũma ũhĩe ũkaga Ngai, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na atumia mahota gũtũma ũhĩe ũkaga Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyitithania na kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩkĩo gĩtarĩ cenjia na nĩkĩo gĩtarĩ garũrũka. Bwana asifiwe sana. Githĩ mũthuri twakũgarũrũkaga na agathiĩ akagĩa na mũciĩ ũngĩ? Githĩ mũtumia twakũgarũrũkaga na agathiĩ akagĩa na mũthuri ũngĩ? Na ciana icio kwanja ciaku igeta mũndũ ũngĩ baba ũgatigwo hau ũng'ethetie. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ndagarũrũkaga na ndacenjagia, na ndokĩrĩirie gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki arĩ o gĩtĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ mũthingu na nĩ mũtheru. Ndũrĩ ho gũtinda ũgĩtangĩka atĩ nĩ ndĩragirio thikĩrĩrie nĩ mũthuri, nĩ ndĩragirio thikĩrĩrie nĩ mũtumia, pastor witũ aranjĩrire ndigagũthikĩrĩrie. Ona tũtirĩ haha nĩ tondũ wa pastor wanyu, ona tũtirĩ haha nĩ tondũ wa mũthuri waku, twĩ haha nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra, na matiĩgiria kanitha wa Ngai wongerereke na ũgĩe hinya. Matiĩgiria. Bwana asifiwe sana. Matirĩ hĩndĩ mangĩgiria kanitha wa Ngai ũthiĩ ũgĩkũraga na ũkĩongererekaga na ũkĩgĩa hinya, tondũ ũhoro wa Thuatira na Perigamo nĩ ũhiũhĩire andũ mũno. Ona niĩ no ũhiũhĩire. We ndũĩ nĩ kũrutwo tũrarutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũtararakĩtwo. No orona niĩ ndaigua ta ngũrarakwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai rĩ, yes, githĩ tingĩehere mbere ya icembe ngĩreke arĩa megũkĩrĩma makĩreme. Mwathani arogocwo. Na bado tũtirĩkĩrĩirie Thuatira, no yo ndĩrenda tũthiĩ na mbere nayo. Haleluya. Na rĩu rĩ, haha nĩ haritũ, no nĩ hahũthũ twerekereria Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ hahũthũ twerekereria Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, na Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Githĩ tũtithomete maandĩko merĩ? Mũgendi wa gatatũ ndari, nĩ tũthomete thamaki wa mbere, thamaki wa kerĩ, na tũkaigua maũndũ marĩa tũiguĩte, na tũkamenya maũndũ marĩa tũmenyete, na nĩ tũtaũkĩtwo mũno nĩ roho wa Jezebel. Kũringana na comment iria andũ mara comment, nĩ mataũkĩtwo mũno, ona niĩ nĩ ndaũkĩtwo mũno nĩ roho wa Jezebel. Na tũkona wambĩrĩirie kũraihu nĩ roho mũkũrũ, no wehereire
Bwana asifiwe sana. Na nĩ ihinda rĩega rĩa kũgocithia Ngai, na nĩkĩo ũrona no tũrathiĩ twa upgrade na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa Rachel Wangari gũkorwo introducete program ya Gĩthweri na nĩ kũhunjio na Gĩthweri injiri, nĩ tondũ wa andũ arĩa matũrigicĩirie mataiguaga Gĩkũyũ. Nĩ gũkũhunjio na lugha iria ingĩ ciothe Ngai witũ ekũrekereria, as long as nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona no tũgwĩta Grace Roman haha oke ahunjie na Kĩnjeremani, no kũrĩa angĩ tũgwĩta haha oke mahunjie na Kĩ-Friends na mahunjie biũ kiugo kĩa Ngai, nigetha ndũkanegwatie nĩ Gĩthũngũ ũtaiguire wega, kana nĩ Gĩkũyũ ũtaiguire wega, kana nĩ Gĩthweri ũtaiguire wega. Mwathani arogocwo mũno. Kĩ-Baranja nĩ mũgũka mũhunjie nakĩo, Kĩ-Dutch mũgũka mũhunjie nakĩo, tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ arenda. Na nĩndĩretĩkia harĩa Ngai witũ atũroretie, nĩndahunjia na mũraini ũmwe na Gĩkũyũ haha, kaba tũthiage mathaa 5 wa Kĩ-Baranja ũraigua Gĩkũyũ akahunjia na Kĩ-Baranja, wa Gĩthũngũ ũraigua Gĩthũngũ akahunjia na Gĩthũngũ. Hallelujah. Ni modeli nake akahunjia na Kĩarabu, akamera Jesu nĩ Mwathani na Kĩarabu. Amen. Na tũtirathaitha andũ, ti ũingĩ wa andũ tũrabatara, nĩ ũingĩ wa ũthingu na ũtheru na kwĩhoka Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kũmenyerera maathani ma Ngai, ti ũnene wa marĩtwa, big names, no. Rĩu ũrĩ orebo-inĩ ĩyo ya gwĩciria rĩtwa inene. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, ngumo na gĩtĩo cia thĩ ndatigire, o harĩ ũbatithio wa Roho Mũtheru, niho ndarutire ũtonga wa matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũtonga wa matu-inĩ tũkũruta kũiga ngumo thĩ na itĩo cia thĩ ũbatithio-inĩ wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo mũgwĩka. Ũguo Stephen Mũgutu mwĩharagĩrie na lugha iria mũĩ cia na kũu, na ithuĩ twĩharĩrie na gũkũ. Tũtanoka-rĩ, tũkwamba gũtũma mĩario ĩthigane itũũra. Amen. O toguo tũramĩtũma ona ũmũthĩ. Kana ndũretĩkia ta kũngĩikara ũguo? Hallelujah. Rĩu nĩtumĩte Jerusalem, nĩtũingĩrĩte Samaria hanini, tũingĩre Judea hanini, tũcoke tũhunjie thĩ yothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Josephine Njogu igawe esawa na Gĩkũyũ. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩngenagio mũno nĩ Paulo. Na ndĩciragia ũhoro wa mũthuri ũcio ngakena mũno na ngakĩthengio. Nĩ gũkorwo atĩ nĩ kwarĩ mũndũ ta Paulo ndĩrutaga nake. Paulo ũkĩmũrora ũguo-rĩ, onawe-rĩ, githĩ to wone ta hatarĩ ũndũ woĩ? Bwana asifiwe sana. No ũgĩ ũrĩa warĩ na mũthuri ũcio-rĩ, no ũmenyo ũrĩa ahereirwo igũrũ nĩ Ngai-rĩ, nĩ watũmire kanitha igĩe na hinya mahinda macio, ona mahinda maya tũrĩ. Na nĩekĩraga meciria makwa thayũ mũingĩ mũno. Ngamenya Paulo ti kũragana atoraganĩte, nĩoraganĩte, ti ngero atagerete, nĩagerete ngero. Bwana asifiwe sana. Na ngamenya o moko macio manyitaga marũa-rĩ, ibuku rĩcaini marũa-rĩ, ibuku ta rĩrĩ tũraheirwo nĩ watho biũ-rĩ, agacaini. Hallelujah. No rĩoya gatarĩrĩ
Jesu nĩ mwathani. O moko marĩkũ? O moko maya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 2 na ngwĩciria nĩ tũtaũkĩtwo nginya hau tũkinyĩtie nĩ ũhoro wa Jezebel. No njugaga tũtinarĩkia. Nĩ tũgĩthoma haha kĩanda twaririkanio ũndũ, na tũgĩthoma haha kĩanda twaririkanio ũhoro wa Thuatira, ũhoro wa Perigamo, ũhoro wa Jezebel, tukagweta na tugakuoti harĩa Ngai witũ arenda twĩke atĩa. Tutikoige nĩ tũrĩkĩtie. Ndũngĩrĩkia, ũhoro ũyũ nĩ mwarie na tũrawaria na dimension ĩmwe. No ũmenye kiugo kĩa Ngai kiugĩte nĩ kiugo kĩa Ngai kiugĩte ciothe. Ũguo tũrarora na mwana ũyũ. Hallelujah. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2 mũraini wa 21. No thikĩrĩrie we ũtũrĩte Thuatira, we ũtũrĩte Perigamo, mwathani arogocwo. We ũtũrĩte Perigamo, we ũtũrĩte Thuatira, ũthikĩrĩrie. Nĩwe harĩria gũthikĩrĩria mũndũ wa Ngai. Nĩ ndamũheire ihinda rĩa kwĩrira. Nĩ ndamũheire ihinda rĩa kwĩrira. Na nĩ aregete kwĩrira atigane na ũmaraya wake. Ndungata ĩno ĩhĩtithĩtio nĩ Jezebel. Mũndũ ũyũ ũhĩtithĩtio nĩ Jezebel, Ngai wa igũrũ nĩ amũhete ihinda rĩa kwĩrira nigetha kĩgongona kĩa ũmaraya kiehere thĩinĩ wake. Na nĩ ngũkwĩra kĩgongona kĩa ũmaraya nĩ kĩritũ, tondũ nĩkĩo kĩũragĩte ciana iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. Ciana iria ikoragwo igĩconceive rĩrĩa ũmaraya ũrahũrwo nĩ nyingĩ, na nĩcio iteagwo cioro-inĩ, nĩcio iteagwo mĩkĩra-inĩ ya njĩra, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona ũgĩthiĩ barabara-inĩ ndũkwaga gũthiĩ ũgĩtũnganaga na kondomu hũthĩre, na no matumbĩ ma mũndũrũme me hau. Ngai akairio ngoro nĩ mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ wa mawaganu. Ngai akairio ngoro nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa ũmaraya ũrĩa tũhũrĩte. Ũngĩthiĩ kĩara-inĩ ona tonda waya mũnganagia takataka, ũngĩmoria no makũhe ũhoro. Na ũmaraya nĩguo ũninĩte kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ ũpurĩte pati ya kĩndũ 95% kũnyararithia na kũninithia wĩra wa Baba. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ ona kwĩna gĩko kĩu gĩothe, tondũ ona kwĩna ũru ũcio wothe, Ngai nĩ aheanĩte ihinda rĩa kwĩrira. Thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Thuatira na Perigamo nĩ gũthuranagwo itĩ cionene kũringana na ũrĩa andũ makomanagia na ũrĩa moaine. Na nĩ ũiguaga chairman agĩkwĩra thurĩrai mwarĩ wa ithe witũ ng'ania tondũ nĩ mwathĩki. Ti gwathĩka, nĩ tondũ maganaga nake. Thurĩrai mũirĩtu wa ng'ania chairman wa youth wa diocese tondũ mũirĩtu ũcio kĩheo ti ĩni kĩa ũmaraya. Ũndũ ũyũ ũkairia Ngai ngoro na Ngai akaga gũkenio nĩ ithuĩ.
no Ngai nĩ tondũ nĩ aritha na igongona nĩ rĩrarutikire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, agakũhe ihinda, akahe ihinda, no getĩkĩrĩka ihinda-inĩ rĩu rĩa kwĩrira. Bwana asifiwe sana. Rĩu kwĩ ihinda rĩrarĩho kanitha ũrathurana gũkũringana na ũrĩa wĩ mbeca. Rĩu ihinda rĩrĩ kũrathurana na ũrĩa ũngĩgũra nyama, na ũrĩa ũngĩgũra njohi nyingĩ, na ũrĩa ũngĩkorwo nĩ ũkuonekana we nĩ ũikarĩire mũthuri. Mathaa marĩa maingĩ nĩ ũrĩkoragwo na athuri aya, ndũragio gwaku, kana we mũthuri ndũragio gwaku nĩ mũtumia waku wacererwo. Bwana asifiwe sana. Na rĩu gũthuranagwo ta mĩkawa ĩno ĩigagwo mataũni-inĩ kũringana na ũrĩa shape yaku ĩhana. Wakorwo wĩ mũtumia wĩna figure 8 nĩ ũkuona gĩtĩ, na wĩ mũthaka na wĩ mwerũ, nĩkĩo ũrona andũ matũrĩte manyuĩte ndawa cia kwĩyeruhia aingĩ nĩgetha mathurwo kanitha, ona ingĩ ti nĩgetha mone athuri, nĩgetha mathurwo kanitha. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ rĩngĩ haha amen no yage. Kanitha ũgatuĩka tarĩ kwa macindano ma mĩhumbĩre. Ngai akairio ngoro nĩ maũndũ maya. Thabarĩ ikaharĩrĩrio, mũkerwo nĩ mahoya kũrathio, kana mũkerwo nĩ ũtungata fulani kũrathio wa thikũ ithatũ. Nĩkĩo gĩtũmaga wone moragĩra iria-inĩ na tũtarũ, kaigua kanitha nĩ wathira, acio nĩ mathira, acio nĩ mathira. Ngai nĩ atũthare. No ngĩigua to kũrarakwo nĩ ũndũ ũyũ, ndĩrakwĩra wehere mbere ya icembe. Bwana asifiwe sana. Kanitha ũkanyararĩka, kanitha ũkagĩrwo kĩene, na nĩkĩo ona ateti aitũ matingĩigua thĩna gũka gũcokanĩria hau kĩgongona-inĩ, tondũ makoragwo na maciarĩndĩ macio me hau, makoragwo na mastresara. Bwana asifiwe sana. Nĩ mamoĩ wega. Arariu haiya, tondũ nĩ mũhonoku, ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, mũtumia ũyũ tũkoragwo nake nyama-inĩ, njohi-inĩ, mũthuri ũyũ tũkoragwo nake nĩ kũũru. Ariũ na arĩ ithe witũ andũ nĩ moime methare, mehoke Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtendete waganu. Ndiũĩ na ndingĩhota gũtaũkwo na ndingĩhota kũmenya ũrĩa we ũkuaga kanitha wa Ngai, no ũrĩa tũũkuaga tiguo. Bwana asifiwe sana. Kanitha ũngĩkorwo ũhana thinasara etigĩtie kuota, ndũngĩona gĩtĩ, wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia. No nginya ũkorwo wĩna shape njega, na wĩ mũthaka, na wĩ mũndũ ũĩ gwĩthamba. Amen. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũguo nĩguo Thuatira kũhana, na nĩguo Perigamo kũhana. Maitho marĩa monaga ma kĩroho ma kũmenya mũndũ ũngĩhokeka na indo cia Ngai nĩ maninirwo nĩ Jezebeli. Akĩhingũra maitho mangĩ ma mwĩrĩ na thakame, akĩhingũra maitho mangĩ ma mwĩrĩ na thakame, ma kuona kĩrĩa mwĩrĩ wĩriragĩria. Ma kuona kĩrĩa mwĩrĩ wendaga, ma kuona kĩrĩa mwĩrĩ na maitho na merirĩria ma mwĩrĩ kĩrĩa gĩkenagia mwĩrĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Hinya wa gũtoria ndaimono ĩno ya Jezebeli no umire guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya, na nĩ aũrekereirie, no tũtiraũtaũkwo na tũtiraũmenya.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ngĩhana ta ũraregana na watho, nĩ weheragio komiti-inĩ ĩyo. Na no kuo anake aitũ aingĩ maintroduceirwo ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, na atumia aingĩ maintroduceirwo ũhoro-inĩ wa lesbianism. Igũrũ mũno. Thĩinĩ wa makanitha gũtirĩ kĩndũ kĩ igũrũ ta gayism na lesbianism. Rĩu andũ ona nĩ matigire kũrĩrĩra athuri, marĩragĩra atumia wenzao. Andũ nĩ matigire, anake nĩ matigire kũrĩrĩra airĩtu, marĩragĩra anake wenzao. Tondũ thĩna nĩ wombire thĩ na waganu nĩ wombire thĩ. Ngai nĩ airĩtio ngoro nĩ ithuĩ nĩ mehia maya. Ngai nĩ airĩtio ngoro nĩ ithuĩ nĩ waganu ũyũ. Bwana asifiwe sana. Thikũ ici nĩ kũritũ na nĩ kũũru. Ngai witũ nĩ arĩ hinya, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ekuohora mũndũ ũrenda kuohorwo. Nĩkĩo twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21 tũtige kũrara kwa maitho mũno nĩ mbakĩ. Tũigue hena rĩũrĩro, tũigue hena ihinda, na nĩ rĩrĩ ũhetwo nĩ Ngai. Wĩrirĩre mũthamaki wa thamaki. Umbũre na uge Jesũ nĩ mwathani, ũtigane na waganu ũcio waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na irumi iria ikoragwo kũndũ kũu nĩ irumi njũru. Na kũmakio. Tigai kũmakio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Makio nĩ kiugo kĩa ũyũ ũrĩ hinya, Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ndamũheire ihinda rĩa kwĩrira, na nĩaregete kwĩrira, atigane na ũmaraya wake. Mirango ya kanitha ũguo kĩingĩra ti rĩrĩa waingĩraga ũkaigua kwĩna presence ya Ngai compound ĩyo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mũraika wa ũtheri agĩkinya kũu atũngagwo nĩ gĩko. Atũngagwo nĩ mũrukĩ wa mehia maingĩ. Atũngagwo nĩ ũtharia. Atũngagwo nĩ ũmaraya. Wabici-inĩ icio moigaga gĩkĩ ti kĩo kĩgongona ĩno nĩ wabici. Ngai nĩ atũteithie. Amen. Nĩ ndamũheire ihinda rĩa kwĩrira, na nĩ aregete kwĩrira, atigane na ũmaraya wake. Ihinda rĩrĩ tũhetwo nĩ Ngai rekei twarahũke, na tũhonokio na tũtherio nĩ thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai witũ, na nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Twaga kũigua mũraini wa 21 nĩ ũkũigua ngero iria ikũgerwo mũraini wa 22 na 23. Tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ arĩ na tha naniĩ, nĩ arĩ na tha nawe, nĩ aragũcaĩra tondũ wĩra wa moko make. No wĩra wa moko maya ma Ngai nĩ ũremire Ngai, nĩ ũkararirie Ngai mũno. Na kĩgongona kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Jezebel, wa Thuatira na Perigamo nĩ ũmaraya. Namba 2 nĩ ũhoi wa mĩhianano. Ũhoi wa mĩhianano wĩ igũrũ mũno makanitha-inĩ. Andũ matiretĩkia atungatĩri arĩa mekuo tondũ nĩ a Perigamo na Thuatira. Nĩkĩo gĩtũmaga wone
tondu wacioho na matiendaga kuma kuo na matiendaga kuohoka, mendaga huduma cia weekdays nigetha kwao ndakage gĩtĩ-inĩ, ndakae kũũrio ararĩ kũ. Kĩu no kĩoho, tondu andũ aingĩ matungataga nigetha makenie andũ, matitungataga nigetha makenie Ngai, matitungataga nigetha makenie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, matungataga nigetha makenie ma-chairman, ma-pastor, ma-chairlady. Ona ndangĩenda amenyeke nĩathiaga huduma handũ hangĩ, ĩthiagwo na hitho. Ona ũngĩhe mũndũ appointment ya Thursday akwĩraga ndũngĩoneka mũthenya ũngĩ, thiĩ ũgoka Sunday, na ithuĩ rĩu nĩtuohĩgire Sunday. Nĩwamenya niĩ ngoragwo thiĩ kuo wohorerwo kuo, okorwo nĩ kũrohoranwo, wacha kunisumbua. Bwana asifiwe sana. Urona ta mũkoragwo na huduma rĩ, ũkĩra mũndũ thiĩ ũgoka Sunday. Sunday ndingĩoneka tondũ nĩ niĩ ngoragwo ndĩ mwarimu wa Sunday school kanitha gwitũ. Na nĩkĩ githĩ ti kanitha? Nĩkĩ kĩrakũgia? Wakorwo ndũrenda kuohoka rĩ, ndũkindĩrie kũrĩ ũrĩ na ũtĩe kũu, tũtige gũtaganĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩtũhetwo ihinda rĩa kwĩrira ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩtũhetwo ihinda rĩa kwĩrekereria moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, nigetha tume kĩoho-inĩ gĩkĩ kĩa Jezebeli, na nigetha tume kĩoho-inĩ gĩkĩ gĩa Perigamo na Thiatira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome Kamũra-inĩ ga 22. Ĩni atĩa tũngiuga tũtiguĩte na tũtiarĩtie, ona ũrĩa tũtarĩtie Roho wa Ngai nĩegũtũteithia kwaria, na ũrĩa twarĩtie rĩ, Ngai witũ arotũma ũrute wĩra thĩinĩ witũ. Ciatuĩkire njera nĩma military, andũ mahanire tarĩ kĩnji-inĩ maikĩtio, mahanire tarĩ kĩnji-inĩ maikĩtio, na mũndũ mũikie kĩnji-inĩ ndũrĩ ndahotaga kwĩgarũra, ndahotaga kũrũga na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo gĩtũmaga wone huduma ta gwitũ ihũrĩte mũno Wednesday na Thursday. Watĩra mũndũ ũcio akarakara, rĩu atwĩrire nĩ aroka ndaroka, tondũ ũrenda ũhudumirwo kũu ũcoke Perigamo. Nĩtũkũrega gũitanga anointing itũ, kũmĩoyaga mũkamĩcabirisha Perigamo na Thiatira, na tungatĩria arĩa mekaga deliverance mũigue na mũthikĩrĩrie. Tũtigũkuo wana nĩ Jezebeli hĩndĩ ĩngĩ, na tũtigũkuo wana nĩ Thiatira hĩndĩ ĩngĩ na Perigamo. Amen. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 22, na hau nĩho ũhoro ũrĩ atĩrĩrĩ, ngũkĩmũrekania ũrĩrĩ igũrũ, na arĩa matharanagia nake ndĩmonie mĩnyamaro mĩnene, ndĩmonie mĩnyamaro mĩnene. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ, ngũkĩmũrekania ũrĩrĩ igũrũ, na arĩa matharanagia nake ndĩmonie mĩnyamaro mĩnene, marega kwĩrira matigane na ciĩko ciake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ona rĩngĩ na rĩngĩ ndĩroragĩra mũndũ ũguo, ũkamũria ũthiaga kanitha kũ, thiaga kũndũ kũna, na nĩwonete mũtungatĩri waku ũcio akoragwo mbica ndonekaga. Niĩ nĩ itarĩ na wĩra wa kũruta njikare hau ngwetereire. Nũ ũyũ ũtekaga ũrĩa gathoni oigaga.
ate ui pastor itu ndonekaga akoragwo busy. Bishop niwe atari na ũndũ wa gwĩka, reverend niwe atari na wĩra wa kũruta. Hallelujah. Tiu kana wanekora hatĩka-inĩ ũkiuga pastor wanyu e busy, nĩkĩo ũroka kũrĩa Theophilus, kana nĩkĩo ũrathiĩ kanitha ũrĩa ũngĩ. Thiĩ warie nake ũmwĩre ũguo wanjĩra. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone woka wanjĩra reke ngumbũrĩre, ngakũria thiaga kanitha kũ, thiaga kũna. Ũregaga kwaria na akoragwo busy ndanyitĩkaga, thiĩ ũtigĩrĩre nĩ wamuona ũmwethe, kanio wanyona atĩa. Githĩ ti kuo twaraga gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Niĩ ũtakĩndehagĩra gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Nĩ muonire mũtumia ũrĩa watahagĩrwo twana tũhĩĩ twĩrĩ tũthiĩ tũgatuĩke ngombo, tagĩrire anointing kũndũ kũngĩ, agĩrire kũrĩa erutaga. O nawe we ũruta gũkũ, anointing yaku ĩ gũkũ. Bwana asifiwe sana. Hinya wa gũtwarania wĩ gũkũ. Ate busy ndonekaga, thiĩte ngamũrora ũkamenya ũyũ nĩ ahenani ũyũ. Thiĩte ngamũrora maita merĩ, thiĩ rĩa kana na rĩa gatano tigĩre nĩ wamuona. Bwana asifiwe sana. Ũramũnyarara nĩkĩ? Ũranyarara mũtungatĩri ũcio wanyu nĩkĩ? Tiga kũmũnyarara. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Gĩthirĩ wa Nding'ũri na Wangari wake rĩ, nĩo matakorwo na wĩra wa kũruta, matindaga magwetereire Thursday na Wednesday nĩgetha Sunday ũroke kanitha tene. We jihadhari sana. Ngai witũ nĩ atũhete ihinda rĩa kwĩrira. Ndũngĩthiĩ kũgetha mũgũnda wene, na mũgũnda wa gũkombora ti waku, nĩ gũkombora ũkomborete. Mwene no akwĩraga no tigĩtie mĩeri 2 ũnjokerie mũgũnda kana werũhie rici. Bwana asifiwe sana. Utigĩtie thikũ to mũgũnda nĩ wa gũkombora, no wĩ waku. Ũthiaga kuona bunjo, wĩna banga na icembe na hũma, kana ũtarĩ, mũgũnda waku no ũingĩraga wega no kaigua gĩkena. Na ona wĩ wa gũkombora nĩ ũiguaga harĩ ũndũ ũtigĩtie. Na ndĩroiga andũ matigagĩkombore mĩgũnda. Komborai biũ. Ũhonokio ti mũgũnda wa gũkomborwo. Amen. Maandĩko maroiga atĩrĩ, ngũkĩmũrekania ũrĩrĩ igũrũ. Thikĩrĩria haha no nyite wega. Na arĩa matharanagia nake ndĩmonie mĩnyamaro mĩnene, marega kwĩrira matigane na ciĩko ciake. Ciĩko ciake, ciĩko cia Jezebel, ciĩko cia mũtungatĩri ũyũ watahirwo meciria nĩ Jezebel. Nĩ andũ aigana matengemanĩtio ũrĩrĩ nĩ mĩrimũ ya ũmaraya, makerorerwo nĩ andũ othe. Nĩ andũ aigana maharaganĩtio nĩ ndawa iria manyuaga cia kũhũra ũmaraya nacio, makaharaganio mũthenya barigici, na nginya mũndũ ũcio kana gake kanini gakamenya mami nĩ ndawa aranyuĩte cia ũmaraya, baba nĩ ndawa aranyuĩte cia ũmaraya. Ũgakomio gĩtanda-inĩ andũ magakwĩrorera, ũyũ rĩ nĩ gũkĩga aranyuire irakĩra, ĩratũma anyitwo nĩ heart attack. Agacoka arwara akerwo ararĩ mũndũ, akua akerwo ararĩ mũndũ wa bata mũno. Na nĩ wega kwandĩkaga hau na arakuire nĩ kũnyua ndawa cia ũmaraya.
arakuire akinyua mũrĩria twathomire tukĩigua thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na nĩ ũkũndirikania nĩ Danieli cigana. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩgetha magĩe na hinya wa kũhũra ũmaraya. Githĩ tũtithomete ũndũ ũcio nawe haha? Ngai akamaharagania ũkaigua nĩ mathira no kaigua angĩ nĩ andũ meigweta no kaigua angĩ nĩ andũ moĩkaine ukamakaga. Bwana asifiwe sana. Ukaiguaga hĩ na tutigire haha agĩtwĩra thiĩ airport. Atutigire haha agĩtwĩra thiĩ airport. Athiĩ airport ethire akĩrutwo nyũmba cia toro na kũu akuĩte. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nikio maandĩko maroiga atĩrĩrĩ ngũkĩmũrekanio rĩrĩ igũrũ. Nĩ andũ aigana we wĩna ũira wao marekanĩtio ũrĩrĩ igũrũ nĩ Ngai makuĩte. Magathira na ũhoro ũcio ũkariganĩra. Na ũrarĩ na gĩtĩ gĩa chairman wa mũnanda gĩgathuranwo rũciũ kwanja gĩtiraraga gĩtangathagwo hau. Chairman ũrĩa wa mũnanda wa harĩa rĩ ndaragĩkuire. Arathiĩte gwĩkenia na gũkũ na ndawa ici ciĩtagwo mũrĩria ĩ. Haleluya. Gũgatangathwo chairman wake Mũnyinyi akerwo ikarĩra gĩtĩ kamũira thikũ igũ gĩthireire iheanĩtwo. Haya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũripricagwo hau. Ona family ndĩheagwo ihinda rĩa gũcakaya. Mataiguĩte gĩtĩ gĩa ithe nĩkĩoywo. Nĩ thoni. Tarĩu ndingĩharaga na ndagĩka-inĩ ta ĩno gĩtĩ kĩa bishop gĩikare gĩtoetwo. Gĩkuoywo ona itarĩ ndĩrathikwo. Ũguo nĩguo ndĩrenda kuga. Bwana asifiwe sana. Kĩoyagwo hau. Na arĩa matigwo makagĩrekana kamwena. Makamenya yes, nĩndona time njega ya gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ. Uyu mũndũ na atũrĩte angiĩ tondũ no Ngai angĩ nĩ gũkena makenaga. Nĩgetha maikarĩre gĩtĩ kĩu kĩrarĩ gĩaku. Tondũ nĩ ũharaganĩirio. Bwana asifiwe sana. Wakua WMCA ndũgecirie atĩ gĩtĩ kĩu nĩ gĩkũrara gĩtaikarĩirwo. WMP gĩtĩ kĩu gĩkũrara gĩikarĩirwo. Wĩ bishop gĩkũrara gĩikarĩirwo. Wĩ reverend gĩkũrara gĩikarĩirwo. Kwanja tiga ũguo na mathuranagĩra barabara magĩũka macakaya. Rĩu tondũ ũcio nĩ agĩthiĩ rĩ. Tondũ gĩthire nĩ agĩthiĩ rĩ. Mũtikĩmenya nũ na ndĩrona niĩ ta ingĩagĩrĩra hau. We nĩguo gũthiaga Kenya nĩ kũũru. Ũgĩthikwo gũthikanagwo na acting governor na senator na bishop na no tigire mwĩrĩ wathi kũhĩa. Waganu nĩguo kũrutire thĩ. Bwana asifiwe sana. Ndika nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Gũtingĩtuka rĩrĩa ũkũrekanio ũrĩrĩ igũrũ. Na andũ arĩa makumaga thutha na arĩa magũkuagĩra briefcase. Angĩ mariũkaga nĩ ng'ania wakuĩra rũnjini. Magacoka makoima tamaka nĩguo nĩ akua. Ndarĩ ho menyai atĩrĩ tera chairman atĩrĩrĩ wa mwena wa membure ya kĩanda. Mamenyere megũcokanĩrĩra na tũmenye nũ tũkũnegera gĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Halo.
niguo nida confirm ndari ho tamaka ndari ho haho na ndarutitwo ni thigari cietereirwo menyagia atiriri no kumu replace Mwathani arogocwo. Ona ndukoragwo kinyitio birinji-ini waharaganio ni Ngai urire iguru andu aria matharanagia nawe ni kuona mona mamakaga hindi haya ni akua guthituka gwa kuhiuka nda tamaka ni athie ekai atiriri nikai tutungane mukawa muna gwake mucii tugathira ucio magacoka magoka gwaku mucii nituramwendete muno no Ngai aramwenda makiria na hau thiini makwa makirikia atiriri no ni ngatho ni tondu wa mucenji uyu gutiga giti giki ni ngukioya ni ngatho ni tondu wa bishop uyu gukiga riu ni ndaikarira giti kia bishop ugakoya pole sana ni mutikamake na tutamba itoi kuria andu marutaga mutikamake ugeciria andu makorerithitie no ngoro ikenete nigetha gitikio ni muikariri akiri kuharaganio haraganitio ni Ngai Mwathani arogocwo no menye uria ukuriplace giti-ini kiu akoragwo gwaku agithondekithia kiria haria hamegũikara ambagiriria wira hau githu mutikiona uria ndikio uguo ni mungihe gitini no hote kuruta wi ambagiriria wira gwaku. Hallelujah. Ngai ni atuiguirire tha tume cioho-ini ici cia waganu rugama wega kiugo-ini kia Ngai riu ri ni utonga uriku uyu uretia naguo utathiraga ona gikiaga gwithira ri we ugagithira Ngai ni atuiguirire tha tutige indo ici tunyitite tucirekie ariu na ari ithe witu no nduri kindu guthi kuona kio na hindi ya mathiko magoka na tuskafu na nguo njiru ndiu no igire no saitani ndo ya hana nduma ndiu no igire nguo njiru cigikagirwo hindi ya mathiko magagiuka na nguo njiru na hindi mundu ukona mundu arandika ugeciria ni speech na uria muhunjia arahunjia na arandika wodina ndina mitingiri imwe akarugama mundu uria urari murata wake muno akoiga na ona ndona magicera na John Githiri icio ne kura thate no koya ndaritwa narua ugeciragia andu marandika kiugo na marandika kuria kureire oi andu a Ngai Ngai tu ni mwihokeku ati Margaret wa irio koroiga ati hii wiki kuna mama wa 68 years on Tuesday amekufia kwa kijana wa miaka 25 wa pikipiki na huku kwetu we Margaret ta twandikira na hau hanyu uria hetagwo no ndukanirire Bwana asifiwe sana nikuo Ngai tu ni mwihokeku Ngai witu ni aritha oi kadira githe tutirakiario maundu maria tukiguite na maria tukionete mutikirekei tukimathome kiugo-ini kia Ngai nigetha tugaruruke tutaukwo ni uria Ngai witu arenda Ngai witu ni aritha ati ngukimurekania urire iguru na aria matharanagia nake tigo uguo ndimonie menyamaro minene marega kwirira matigane na ciiko ciake na ni menyamaro totari mundu angikua mwinake ri
no menya nĩ kũrĩ kaũndũ kahiũkaga mũno media-inĩ gakahiũka ũkonanio andũ marĩkuona makoiga he ũyũ rĩ nĩ ũrĩa ũroragire seneta ũrĩa ũyũ nĩ ũrĩa ũrutithagia seneta nguo ũyũ nĩ ũrĩa ũrutithagia nguo nĩ mĩnyamaro ya meciria wathiĩ kũhaica bikibiki mũndũ wa bikibiki nĩwe ndĩronete kĩrĩa-inĩ aya mathĩka wĩ mũũru atĩa we kawe mũũru atĩa ndĩmonie mĩnyamaro mĩnene marega kwĩrira matigane na ciĩko ciake ũguo nĩ harĩ na ihinda tũhetwo nĩ Ngai witũ rĩa kwĩrira nĩ harĩ na ihinda tũhetwo nĩ Ngai mwene hinya na mwene thayũ rĩa kwĩrega na rĩa kwĩyamũrĩra Ngai Ngai witũ nĩ arĩ tha Bwana asifiwe sana mĩnyamaro ĩno ũkũgĩa nayo ĩgũthũkagia meciria ĩgagũthũkia ngoro na hĩndĩ ĩyo Jezebel nĩ gũthekerera aragũthekerera Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũkonaga Jezebel mũbango wake abanga harĩkia nĩ gũthenga thenga agatigĩrĩra ruo mĩnyamaro na ndũretaũkwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwĩyamũrĩra Jesu Kristo rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwĩrira rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwĩyamũrĩra ũthamaki wa igũrũ ũrĩa ũtaracenjia na ũtaragarũrũka tondũ thoni waganu no ũgwĩkwo thoni waganu no ũgwĩkwo thoni Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha haleluya tathikĩrĩria gĩũka kabla-inĩ ga 23 na nĩ kũũraga ngoraga ciana ciake na gĩkuũ mũthĩnjĩri Ngai ũcio mũtungatĩri ũcio wahenire nĩ Jezebel tathikĩrĩria haha wega mũno namo makanitha mothe makamenya niĩ nĩ niĩ mũtuĩria higo-inĩ ona ngoro-inĩ na inyuĩ nĩngamũhe o mũndũ kũringana na ciĩko ciake Ngai ũyũ atuĩragia Ngai ũyũ nĩwe mũtuĩria maũndũ mothe nginya higo-inĩ ũguo Ngai nĩoĩ higo ciaku nĩoĩ ngoro yaku Bwana asifiwe sana na roiga nĩ kũũraga nginya ciana nĩ ciana cigana ikuĩrĩire njohi-inĩ nĩ ciana cigana ithirĩire ũmaraya-inĩ nĩ ciana cigana ikuĩrĩire ndawa-inĩ cia kũrebia Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha tondũ Ngai atuĩragia nginya higo-inĩ akamena ĩno higo nĩ njogomu nĩ ogometio nĩ Jezebel Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩkamenya wĩ ũkwĩhithĩte mũno no kuonete wĩ mũcori mũno nĩguo njĩragwo nĩ Reverend Rachel ndũkanone wĩ mũcori no keona wĩ mũcori mũno no Ngai ũrĩa twendete atuĩragia nginya higo-inĩ hau ũreciria hatiratuĩrio nĩ haratuĩrio Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Take tuigure Josephine Wanjoya atwĩra atĩ I saw a man here, widower. He was in his early 70s, come home and married a very young woman, and so they call it the blue pill, killed him. Icio blue pill rĩ ngona ndigũcoka kwenda kara ya blue Cionetie andũ kanyoni cionetie andũ rũgano cionetie andũ mathĩna cirĩte mũnene nginya mũnyinyi citũmĩte athuri
matigi atumia maria ndigwa ciana ici ikona mathina ikona menyamaro ni tondu wa waganu wa ithe ni tondu wa mawaganu ma nyina Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ itumĩte andũ mone ruo itumĩte andũ makue mathikwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku take twambe tũheo rwĩmbo gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru rwĩmbo Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Kania imokoine maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Jehova we mwarekanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori
weke mũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Nĩndona mwĩna maũndũ andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na nĩndona atĩrĩrĩ, nĩ mũthomete na nĩ mũiguĩte na nĩ muonete. Ũguo rĩ, kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtũtaũkwo, nĩ tũgũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai mũno, tondũ ndathoma maũndũ marĩa mũrandĩka haha rĩ, nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ũiguĩte na maũndũ marĩa wonete marĩ thithi. Ĩ nĩ ũrĩ wamenya kiugo gĩatorania gĩtiaragio mũno, no ciugo iria irĩ thithi na cia ũra-thoni nĩcio ũiguaga nyingĩ. No Ngai atũteithirie mũno, na no Ngai atũhotanĩire mũno. Tarĩu ngĩciria ũhoro wa mĩaka 25 na 70 rĩ, ona tondũ Gathoni aragĩtwĩra atĩ nĩ rũbani rwatunyũki, na ithe nduona biũ biũ ũcio nĩ waganu, nĩ waganu. Ũcio akĩrĩ waganu wa hybrid, akĩrĩ waganu wa grade. Haya, na ndagweta kiugo kĩu ndaririkana atĩrĩrĩ, no nĩ ngũtuĩria maandĩko macio harĩa marĩ. Ũhoro wa waganu ũrĩa ũkongerereka na ũgakorwo refu ĩrĩkũ. Nĩ gwetha maandĩko macio wega, ndikae kwaria andũ itararirikana wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũthare. Hewa nyandĩkĩra message haha njĩra atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ũrarĩria, niĩ mũthuri wakwa andigire na twana twĩrĩ, narĩ manager mũnene mũno handũ. Nathire thabarĩ icio mathiaga, arutirwo rĩmwe akuĩte, anyuĩte ndawa icio ikamũimbia nginya makai. Na atĩ nĩ acionete bagi-inĩ akĩmũbangĩra indo. Akĩmũria mũrũ wa ithe witũ, kaĩ ũhũthagĩra ici? Niĩ na ndirakũria rĩ, ndũtige kũhũthĩra ndawa ici na nĩ igũkũnina. Akĩmwĩra nĩ ndakweta kĩrĩwe ũgũkua. Naguo njĩra, ona ndakweta kĩrĩwe ũgũkua. Na rĩu nĩ agereire thĩna-inĩ tondũ nĩ atunyirwo indo ciothe nĩ brothers rĩ. Ngererio
ine ne mathainwo ona gwatuikaga niwe wa muraga ukarigwa ati niwe wa muhete ndawa ini muyaciari ni muritiga gukuithia atumia aria mahikitio ni ario anyu murigo ti othe maramoraga ni aria anyu mareyuraga ni muritiga kumakuithia mirigo mwanake athiaga na nakua akua ni mukora acokererwo no akwira muiritu ucio wene ni muragani ti othe oru menya nawe muruguo ti mwega kana umenya nawe mwariguo ti mwega. Bwana asifiwe sana. Uratua wako niwe muraika. Ciana nyingi itigitwo ikirira. Ciana nyingi itigitwo na maithori ario na ithe witu. Uyu wakua na akwiriire rumu ukarigwa atiriri rumu na matiari na mukari na mathaino na mbiria kwa ni aramuragire ni aramurogire ona blue pill no kurogo ni okuma guku ndugukininira ciana uragio ciru gukuraga uri kungi nake ndamuhithia mwira maitu ni muruguo mwaganu na ngigutukia ri niguo njira ndamuhithia na ngigutukia ri tondu riri ciana ici cia kuithano gutire wa ithe nongi angigutukia na umaraya ri ndangiaga gukua we ona no munyaka wanyitire kihonoka tene niguo njira niguo erire mathaino akimwira murugu angigutukia ri uria wanahura umaraya ri tondu murugu ni akinjiraga ri kaya gugitura riu ngugiciria ndikirisi ndanajira kuria magikinyaniti ndikana mareta na maitu Kristo ni mwihokeku ari na ri ithe witu tareke tucoke kamara-ini ga 21 ni ndamuheire ihinda ria kwirira ni ndamuheire ihinda ria kwirira ari na ri ithe witu na andu a Ngai ni maregete kwirira andu a Ngai ni maregete kwirira marendo kwinyitirira haria Perigamo to gutiuragio mehia maritu marendo kwinyitirira haria Thuatira tondu matitindakagiririo kiugo kia Ngai ajira hari mundu munene muno ajira na miaka igana na kindu 6 kuma akua na by then miaka 6 mundu wakirihagwo hakuhi 450 ri ti mundu wari munene no riu igakorwo ni cia kumunyararithia ni cia kwara ni ciake handu cia igocithie Ngai sika nyarithia wira wa Ngai sikaraganirio gitanda-ini muthenya ucio tuwa matua mega ma gutungata Ngai muno na moro ithe witu no tungate Ngai na indo ciaku no mutumia njira nie ndi sawa mimi niko sawa Ngai ni andirikanire tondu nani ndakirio muthomu. Bwana asifiwe sana. No riri ciana itire na ithe. Bwana asifiwe sana. Ciana itire na ithe ni athiko ategiririo guthika muthuru ake agithiko kumuthika na hinya akiuga ni tindiramuragire ni ndawa cia waganu iramuragire akira mama we na ithe munyinyi ni ndawa cia waganu kamite netige kuhithwo by the way mutikwendwo mugie guoya atumia ona inyue mutikwendwo mugie guoya ni iherithia guoya ni iherithia. Bwana asifiwe sana. Ni wega gutongorio ni roho mutheru wa Ngai tondu ndari guoya
na mama thainro ni matige kuigirira airitu ni ati nio moraga thuri yao tio we ndui muruguo ni mwaganu niguo renda guthondeka wenda guthondeka muruguo ni kiria ni Gaburieli kana ni Melikisedeki we ni mwaganu muruguo biu ona wone munene kuria wabici ri menya ni mwaganu atakiandikaga mundu atakiandikaga iretu atonanite nao muruguo kiri muruguo ndumeje go nota uko notio na thino gakuithia murigo mutumia wake na rigio na to kwangia akuire tene ni kunyitirwo ni mahoya ma mutumia uyu muruguo to kwangia thikirwo tene matuko ni marathia thire rakinyia miaka 54 cokeria Ngai ngatho ni ramuonire miaka 54 Ngai witu ni mwihokeku na atumia tiingi mamomoraga micii mahikaga moimete ho no le waguruka hanaga thangaraiti athaga thuka biu no le wagira anyitagirira mucii no murume nake arokorwo ni mami's boy Ngai atuiguirire tha pole aria mugereire ku na tukorera kumucokia na thutha ngwendaga kumumiriria ayaya Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni atuhete ihinda ria kwirira ariu na ari aithe witu waigua mugambo wa Jesu Kristo tiga kumia ngoro tondu ihinda ni ikinyu lio tumurekanwa gakuge Jesu ni mwathani ona no kuri atumia mahikaga mauka kwambiria gutawara kwanyu arogia biu na meciragia matiramenyeka agoko gakoraga your brother mwari anagira nake na mwanyuanagira nake rimutingionana arahewo uru waku ni mundu maikarite nake miaka 5 na we muikarite nake miaka 35 Ngai witu ni atuiguirire tha roho wokoro ku kaingira meciini roho wa tamo kaingira meciini ako murwanyu kwa ndari tamo gakora mukani ari tama akanyuithio roho uyu wa Jezebel no menye Jezebel niwe watumire Ahab agatunyana mwathani arogocwo Ngai ni atuiguirire tha na Ngai aturirikane Ngai ni atuhonokie tondu ni tuhetwo ihinda ria kwirira Ngai ni atuhete ihinda ria kuigua mugambo wake Tareke tukiro rwimbo rwa Gladys Wairimu Yesu mwana wa Mungu Tatukiro rwimbo rwa Jose wanifuata, wanisaka, wanataka kunimaliza peke yangu, sitaweza. Omba Yesu
niponye, daktari Rafael. Yesu mwana wa Mungu, hakuna usiloweza. Niokoe mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu, niponye, niokoe. Nakumbuka wana wa Israeli wakiwa Misri, shida mingi, kilio kingi, wakakuita ukaitika, nami naomba Yesu mwana wa Mungu, naomba niokoe maisha yangu. Yesu mwana wa Mungu, naomba niokoe. Yesu mwana wa Mungu, unaweza yote. Yesu naomba ombi langu kwamba niokoe Baba, niokoe, niongoze. Theophilus TV, Murata wa Ngai.